Kĩeha na kĩmako nĩcio irokire kũgũmĩra mũingĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Icuga taũni-inĩ ya Nanyuki thutha wa kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ ngaya cia kĩmũciĩ gũcũngĩrĩria mũtumia ũyũ kwĩruta muoyo na njĩra ya gwĩcuria na mũkwa, ruo rũkĩhĩrĩria makĩria amu mũtumia ũyũ auma na nda. Kũringana na mũingĩ wa itũũra rĩrĩ, erĩ aya makoretwo magĩikarania na thayũ ĩndĩ mũthĩ wa ira nĩguo maraiguĩkire magĩcongoirana kũrĩa mũthuri wa mũciĩ ũyũ araumire na gũtiga mũtumia wake nyũmba, macũngĩrĩrio marĩ mũtumia ũyũ kwĩruta muoyo thutha ũcio. Nĩ tondũ kwa mũirĩtu ũcio nĩ ararĩtie na mũirĩtu ũngĩ kana mũtumia ũngĩ rĩ, nĩ angĩragĩire na kiugo gĩa kũmũmĩrĩria, kwĩita tikuo mũico. It is very unfortunate tondũ ona mũirĩtu ũcio tũraigua arĩ na nda, koguo nĩ andũ erĩ matweherera. Nĩ gĩko gĩa kĩeha na kĩrĩa kĩhanĩkĩte rĩrĩ thĩ ng'ima ĩrakũngũĩra mũthĩ wa atumia, mũingĩ ũyũ ũkĩũria endwa nyinyi ihiko-inĩ kwĩyaria marĩa maragerera ithenya-inĩ rĩa kwĩgera ngero. Mũndũ arakario nĩ mũthuri wake kana mahĩtania na mũthuri wake nĩ atige gwĩciria meciria moru. Bũrũri ũyũ nĩ mũnene mũno, ũngĩrora mwena ũyũ kwĩna mũng'etho, ũrore mwena ũyũ ũngĩ kwĩna rikie, ũthiĩ na gũkũ kũrĩ ona kũndũ gũikaragwo nĩ andũ. Mũndũ nĩ atige gũikaraga handũ hamwe ecirĩtie atĩ no hau. Mĩcũngĩrĩirie maabitha a borithi kũgera mambarita-inĩ ma nyũmba ĩno nĩguo kũruta mwĩrĩ wa mũtumia ũyũ kuona nyũmba yuma hinge kuma na thĩiniĩ. Mũthuri no ũmũtige na mũthuri no ahikanie, mũtumia no agũtige na athiĩ ahike, no mũciari ndarĩ hĩndĩ atarĩ na ruo rwa mwana. Mwĩrĩ wa mũtumia ũyũ nĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Nanyuki. Vita ziko mingi kwa manyumba zetu, lakini mtu ajiite mkutano ajue venye ako, ujijue wewe mwenyewe. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina.